Kwa ihinda riu arimi a makorobia kuma matura-ini ma Toriro, Kariua, Mutuma, Mang'u, Mukuyu-ini gatagati-ini ka mangi gicigo-ini gia Gatundu ya rugongo kaunti-ini ya Kiambu makoretwo makirara nja niguo magerie gukurana ni a makoretwo makiiya makorobia mao indi matanya mao matire makinyanira. Thengia wa wirutiri na gwitungumania kunene migunda-ini arimi aya makoretwo magithigina tuhu kumana na uici wa makorobia mao. Uici uria mekuirwo ukoretwo ugitabania ni gikundi kia nyanake iria ikoretwo ikienderia buruka makorobia maya na gutiga arimi magitara hathara nene. Riu ni ndagire kurangia na banga manyona ni kura marora na ni ciana nini na cirathie makendia magathi makaria mira makanyua njohi cia ibango. Ukiuma batora makoro guku magithiururuka tukarigwo tugwika atia, angiuka makora nginya kwa ng'ombe, angi kwa nguku, angiuka makora maikarite uguo meya indo na matire kindu marareka kigie guku. Tunongete riu na mundu araigua nyau yaringithia gete akoiga ni wakigua ni mokire ugakihahuka tondu ramenya atiri kana ha muti iguru uyu. Arimi aya mekoire broka ici nicio ikoretwo igiteithiriria nyanake ici gutabania uici uyu, kuona ikorobia rimwe maguraga na ciringi 3 kiringithania na ciringi 10 nginyagia gibao iria maguraga imwe kwa imwe kuma kuri arimi aya. Broka ha barabara riu ni iragura mikorobia na nganda muno mikorobia yeherio barabara na mumere twa mamenya wega ni tukumang'ia mere twa manyita wega tutang'ia hao watu usiku hatiri undu wa kwaririria othe meherio ucoketa tene uria mburu kirathie kora makorobia mugunda na kamatiga ku mugunda. Riu ningi nao cartels mokitha makorobia-ini tondu itunda riri rina mbeca nyingi muno, kuguo no njurie thirikari o county mathondeke mawatho maria maratigirira ati murimi wa makorobia ndanahinyiririo ndanaiywo na katero ici ni cianinwo itanambia kwiyenjera gukorwo ati ikigia miri thiini wa county citu cieri. Arimi aya ni maikitie ritana kuri maabitha a borithi hamwe na wathani wa matura mwena uyu kumateithiriria kuhurana na uici uyu riri mahinyiriirie thirikari kugathika mawatho ma kuramata thuguri ya makorobia niguo kuhitana na uici uyu. Gwiciria turirara nja ni undu wa mikohoro mbembe iria i mugunda tura expect ati ringa ringi tukugia na harvest kidogo icio nacio ni mekuigira tondu guku nundu wa ndunyu no ihaka mwangi amatiroka guturimithia taru ndina gathumu wako karakuo hau no matingiuka no wona waciara wacuhia matunda uguo mataragirira makoiga no ambĩrĩria kuinamia tumatunda kwa wang'ang'a. Thirikari ni uritie guthurima nduka itiganite cia makorobia iria ikoretwo igathikitwo matura-ini mwena uyu, kuona kuu nikuo thuguri ya makorobia mao ikoretwo igitabanirio na oho kwendekithia mateithio ta arimi a kahua na macani niguo kunina broka ici. O wathiga shopping center urakorwo handu makorobia marathimirwo, andu acio turenda kuga reke onao maheo marua na arugamiriri a matura ma chiefs na assistant chief ni wigiririki wao gutigirira andu aria maragura makorobia macio ni maramenya andu aria maramenderia. Tungiuria ringi twikirirwo matarato tutire security right ithui ciruterio haria bara ciuke citwaritwo guo nigetha turore kana ni gukiagagira. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.